kanitha koya tutongorie ina rwimbo rwe screen ini Baba mwega na muigwatha tukambera kumahindini ma marucini mwathani tugucokeria ngatho na twikura no wagirire Ngai thengio no ndo wa mothiro wothe waingira na nyumba ino itanitio na ritwa riaku mwathani twika wa kumurathima na kumwika wega Jehova na riu mwathani rucini rwega twakuhoya utuhe thayu waku mwathani tondu noyo ungihota gutuhe mwathani turathime mwathani githi gutongoria Jehova koro hamwe nani mwathani muheani wa kigo mwathani onake okoro hamwe nake mwathani ni wega tondu ni ugwika uguo Jehova tweke ambiriria kiega gatagati-ini gwatakirikiriro Jehova twahoya uguo wega-ini no tugini cio wa muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho hindi iria mundu muganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magirire na ma uthingu ni akahonokia muoyo wake atume uture ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati tumenyagirira mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumuimburage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu no ni wega tumuimburage na ngoro horeru cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungi twika ati ni twagiriire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria twikage u hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite maimite moko make na kumugoca muno ta uria kwagiriire gwiko na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyui othe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia Ngai o iguru nituge u ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno nikuhitia tuhititie njira yaku tugaturura ta mburi ciurite turumeire muno nitwihitie mathani maku matheru tutiagiriirwo ngoro citu itire handu itarwarite no riri mwathani tuiguire tha ithuĩ nyamariku ngaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ucokie kũrĩ we
otare na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo amen. Ihoya rĩa Mwathani. Tũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ na ndũgatware magerio-inĩ no korwo nĩkĩo ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiwe gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta gocai Mwathani. Kwaya tũtongorie na venaitio ya thaburio ya 95 Tukaitoinĩre Jehova Tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova, tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi, tũkenete. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkai tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũkaigua mũgambo wake, umia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ona mũriũ, ona roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Ikarai thĩ tũigue ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ marũmanĩrĩire. Bwana asifiwe. Murega kanitha.
Njĩtagwo Moses Njoroge na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene ma mbere 29. Namba cia harĩa magũrũ-inĩ 516. Na tũkwambĩrĩria kamũhari ga thĩinĩ ga 16 nginya 19. Maũndũ ma matukũ ma tene 29. Twambĩrĩria kamũhari ga thĩinĩ ga 16 nginya 19. Namba cia harĩa magũrũ-inĩ nĩ 516. Nakorwo nĩ muonete rĩu kaĩ tũgĩe ngwatanĩro. Atĩrĩrĩ, we Jehova Ngai witũ, indo ici ciothe tũhaĩte tũgaciharĩrĩria cia gũgwakĩra nyũmba ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku rĩtheru rĩ, ciumĩte o guoko-inĩ gwaku na ciothe no ciaku we mwene. Ona ningĩ Ngai wakwa rĩ, nĩ njũĩ atĩ nĩ ũtũũragia maũndũ ma ngoro cia andũ na ũgakenagĩra ũthingu. Na ho ha ũhoro wakwa rĩ, ndutĩte indo icio ciothe na kwĩyendera nĩ ũndũ wa werekereru wa ngoro yakwa. Ningĩ rĩu ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kwĩonera ũhoro ũyũ wa atĩ andũ aya aku me haha marakũrutĩra indo ciao na kwĩyendera. Atĩrĩrĩ, we Jehova Ngai wa maithe maitũ Iburahĩmu na Isaka na Isiraeli, tũma atĩ ũndũ ũyũ tũreka ũtũũre ũririkanagwo nĩ andũ aku metarania-inĩ ma meciria ma ngoro ciao tene na tene. Ona ũtũme atĩ ngoro ciao itũũre irorete harĩ we, na onake Sulaimani mũrũ wakwa ũmũhe ngoro nginyanĩru nĩgetha amenyagĩrĩre maathani make na matuĩro maku ma ciira, ona irĩra cia watho waku wa kũrũmĩrĩrwo, ũmarũmagĩrĩre mothe. Ningĩ ake nyũmba ĩyo ya ũnene o ĩyo njitithĩtie indo ciakwa. Nake Daudi akĩĩra andũ othe arĩa monganĩte atĩrĩ, rĩu kĩgocei Jehova Ngai wanyu. Nao andũ acio othe makĩgoca Jehova Ngai wa maithe mao, makĩinamĩrĩria mĩtwe yao thĩ, magĩkumia Jehova ona mũthamaki wao. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona atũmwo 7. Twambĩrĩrie mũhari wa thĩinĩ wa 44 nginya 50. Kũu werũ-inĩ maithe maitũ marĩ na hema ĩrĩa yetagwo gĩikaro kĩa ũira, o ta ũrĩa we ũcio warĩirie Musa athanĩte atĩ amĩthondeke ĩhianaine na mũhianĩre ũrĩa onetio. Na hema ĩyo nĩyo maithe maitũ marĩkia gũtigĩrwo yo macokire makĩmĩkua me hamwe na Joshua hĩndĩ ĩrĩa menyitĩire bũrũri ũrĩa ndũrĩrĩ iria
Ngai yarutũrũrire ciehere mbere ya maithe maitũ makĩmĩtonyia kuo, nayo ĩgĩikara kuo nginya matukũ ma Daudi. Nake Daudi agĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, akĩhoya atĩ etĩkĩrio kuonera Ngai wa Jakubu gĩikaro. Ĩndĩ nĩ Solomoni wamwakĩire nyũmba, no rĩrĩ, ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndatũũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ, o ta ũrĩa mũnabii oigĩte ũũ: igũrũ nĩkuo gĩtĩ gĩakwa kĩa ũthamaki, nayo thĩ nĩyo gĩturwa gĩakwa kĩa magũrũ. Mũgakĩnjakĩra nyũmba ĩtariĩ atĩa? Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Kana nĩ taha hangĩtuĩka hakwa ha kũhurũka? Githĩ guoko gwakwa ti kuo kwombire indo icio ciothe? Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩna thutha wa Epiphany kana kũguũranĩrio gwa Kristo. Ngai, we ũĩ atĩ tũikarĩte mogwati-inĩ maingĩ na manene, na atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya tũtingĩhota gwĩka wega. Ĩtĩkĩra gũtũhe hinya na gũtũkirĩra nĩgetha tũteithio nĩwe mogwati-inĩ mothe, na wĩtĩkĩre gũtũma tume magerio-inĩ mothe. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa
Endo akwa na arata akwa thiini wa Mwathani kire ndimugeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha thuri a kanitha. Kamweke gaka reke ndĩkoe ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũthoma na ithuĩ. Ti itherũ mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya palace, nĩgetha mũndũ arũgame harĩa arĩ tũkĩmũhe ngeithi na tũgeithie akorwo nĩ possible. Ageni kuma nja ya palace people ta twathoma nao hena kamweke kega. Side ĩno ĩngĩ kũratuĩka gũtirĩ nĩ wega endwa wakwa tiri na ageni no mũnjĩkĩrie recognize Dr. Food hamwe na ithuĩ. Dr. Food hamwe na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ, na tondũ kaingĩ okaga gathoma gĩthũngũ no anengerwo kameme atũgeithie o ndagĩka ĩmwe tu tondũ twĩna maũndũ maingĩ. Dr. Food atũgeithie o hanini, athomaga gĩthũngũ kaingĩ no mũthĩ nĩ eciririe athome gĩkũyũ. Mũnengere kameme kau please nĩgetha atũgeithie. Mũnengere gaka o hau arĩ atũgeithie na nĩ ũmwe witũ mũno. Bwana asifiwe. Mũrĩega. Ona niĩ ndĩ mwega na ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani nĩ gũtũhe mweke ũyũ gũthoma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Maita maingĩ tũthomaga gĩthũngũ kana tũgathiĩ gũthoma na kũrĩa kanoni aratungata, na ũmũthĩ njugire ngũthoma gĩkũyũ nĩgetha tũnyitanĩre. Bwana asifiwe. Amen. Mwaka no tũraka nĩkĩo ndĩroka nĩgetha nyonage ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Thank you. Nĩ atũnyitagĩra maũndũ-inĩ maingĩ, koguo tũmũhete kamweke gaka earie. Tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe. Mũthenya wa ũmũthĩ toguo mũrona Kagondo nĩwe aratongoria. Kiumia kĩu kĩngĩ gĩũkĩte gũgakorwo gĩgĩtuamba kũringana na program. Koguo Kagondo nĩyo ĩratongoria mũthenya wa ũmũthĩ na up to now nĩ mathiĩte wega. Na rĩu ndarũgama haha ndĩkĩmwĩre o tũndũ tũnini tũrĩa twĩ mbere itũ nĩgetha tũnyite na tũnyitanĩre twĩ hamwe. O ta ũrĩa twanauga maita maingĩ andũ mekaga maũndũ mothe nĩ ũndũ wa wendo. Wendani noguo ũngĩtũma tũnyitane wega tũtarĩ na nganja, na noguo ũngĩtũma tũgatwarana twĩ kĩndũ kĩmwe ta Kristiano a St. Andrew Ndenderu. Na tweka ũguo maũndũ maitũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Mũthenya wa ũmũthĩ secretary nĩ atwanĩrĩire kiumia arĩa marĩ kuo. Soni citũ ciothe nĩ cioririo itigwo mũthenya wa ũmũthĩ, na secretary nĩ anĩrĩire wega, na nĩkĩo haha ndĩho rĩu nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa tũgũthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo gĩarĩkia gũthira. Development nĩ mwĩcirĩtie hanini na ĩkamwĩciria na njĩra nene, na nĩ kwenda mũcemanie nao thutha wa gĩthomo. Andũ a soni citũ ciothe inya tũramũria na gĩtĩo twĩ development. Twatua kuma ithuothe tumĩre mũrango ũyũ, twakinya harĩa tũkũnyitwo rũra, kĩrĩa woya ũcoke ũikare kũrĩa kũngĩ. Kũrĩa kwĩna andũ arĩa nĩ gũthondekwo wega, ũikare harĩa ũkwenda thutha wa kuoya kĩrĩa ũkuoya. Koguo nĩ mũnyitĩtwo rũra, na tũkĩrĩ ũguo nĩ tũkwĩrwo maũndũ manyinyi megiĩ development na tũcokanĩrie na tũranie ciũria. Toguo Dr. Food yoria ka mwako no ũrakwo tũranie mwako tũgakĩte atĩa, tũkinyĩte ha, na tũndikwenda gũtagia ndeto icio. Ndũgĩũke ũthikĩrĩrie na ũrie kĩũria na wĩ mũnyite rũra ũkwĩgwatia kĩ, na kanitha ĩno nĩ yaku. Twĩ hamwe ndũkegwatie kĩndũ, tondũ nĩ kũrĩ makoragwo ĩgĩkinya thaa mũgwanja nĩ arenda gũthiĩ kũrĩa, no handũ kegwatie na gũkenania andũ arĩa mahũtaga na makanyotera kĩ, no mũtigũkĩhũta andũ aitũ. Twĩ hamwe ngwĩciria nĩ mũgwathĩka na nĩ othe gũtirĩ mũcagũre nũ, ithuothe twatithia hau nĩ tũgũkenanĩra twĩ hamwe na nĩ tũkũnyitanĩra na tũtikũigwo. Nĩ mwĩ niĩ ndĩ mtu wa masaa, koguo yugaga ndĩ mtu wa masaa na mũbango, mũtikũigwo ona hanini. Koguo ndũkamake, tũgwĩka na ihenya tondũ maũndũ nĩ maingĩ, na nĩkĩo tũkuga
muona hii mutongoria agitengera hanini no no tukumuritie atengerie nigetha tugie na mahinda mega. Ngai amurathime ni undu wa kundora wega. May God you bless you all. Praise team moke matoine igere na roma hoya madie haraka. Praise team. Bwana sifiwe. Mwathani arogocwo. Jesu ni mwega hindi ciothe irogio cio wi haria hagiriire. Na maandiko maigaga reke kiria giothe ki muoyo kigathe ki na kigoce Jehova. Praise the name of the Lord. Ogu watu akuina uini wi ini hanini. Bwana asifiwe. Na nije Ngai ni eguturathima. Mwathani agocwo. Amen. Ni wagereire gwetigirwo ni wagereire kwenye ona ninge koina
bariki, bariki, twende, bariki. Haya, we, bariki, bariki, bariki. Haya, inua Yesu tena. Wamama wacha kuchoka. Inua, inua, inua. Haya, jibariki mwenyewe, jibariki, jibariki. Bariki, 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 twende, bariki, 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 bariki. 1, 2, 3, 4. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya. Newagereire, newagereire, oh newagereire, newagereire, oh newagereire, Baba, newagereire, ambararia moko era mwathani-inĩ wega nĩ tondũ mũthĩ nĩ atũhete mũthenya mwega rĩngĩ twakwambararia igua nĩ ũkwambararia moko igua nĩ ũkwambararia moko maku wambararie nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega Ngai mũthenya wa ũmũthĩ araria mwathani ũrotũgĩra ũrotũgĩra mwathani ũrotũgĩra Jehova ũrotũgĩra twoiga nĩ wega Baba twoiga nĩ wega mwathani twoiga nĩ wega twoiga nĩ wega igua nĩ gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩ ũkũmwĩra nĩ wega nĩ ũkũmwambararia no tumũre kanua gake wĩre mwathani nĩ atwĩkĩte wega na nĩ akũrathimĩte gũkorwo tũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ gũtĩkĩte guoko kwa Ngai igua nĩ ũgũtumũra kanua gake igua nĩ ũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũrathimĩte Ngai wa matu-inĩ nĩ tũgũkwambararia na nĩ tũgũgũtĩĩa mũthamaki wa athamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũtũrathimĩte na bamĩrĩ citũ Ngai na rĩu nĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku rĩngĩ Ngai nĩguo tũkũgoce tũkwambararie na nyĩmbo na tũgũthathaie Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twahoya kũrathimwo nĩwe Ngai twahoya mwathani kũrathimwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ nĩ tũingĩrire nyũmba-inĩ yaku Ngai tũtikaime na mathĩna marĩa tũingĩrire namo Ngai no nĩ tũramenya tũkiuma Ngai nĩ gũkorwo na ũndũ mwerũ ũgũtwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We just want to honor your holy name, to give you praise and to give you honor, and all the adoration belongs to you Jehovah thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We bless you and we honor you. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ tũgũkwĩnyihĩria Ngai matu-inĩ nĩ tũgũkwambararia ithe witũ nĩ tũgũkwĩra nĩ wega Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twanarora irathĩro na ithũĩro Ngai na tũtirĩ tuona Ngai ũhana tawe Ngai mũtugi na Ngai mũnene na Ngai we wagĩrĩire nĩ twakwĩra nĩ wega na nĩ twagũcokeria ngatho. We honor your holy name and we bless you and we lift you Jehovah thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩkaga na nĩkĩo yakwa ĩyũire nĩ kũmenya nĩ wega mwathani nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku tũro twĩrĩrĩire mwathani mathĩna-inĩ na magerio-inĩ nĩ gũkĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ mwathani ĩrĩa tũhang'aga kiumia o kiumia Ngai ithe witũ ũgacoka ũgatũcokanĩrĩria baba mwega nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũgoce na tũkumie rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ hatirĩ hangĩ tũngĩhiga tiga o we hau ihiga-inĩ rĩu inene ma
Jesu Kristo tuiguire tha nĩ tũgũthiĩ tũkĩũranagia na ũrĩ tũgaragariria iga Mwathani nĩ ũrĩa maũndũ matũritũhĩire nowe nĩ ũrĩ ho Mwathani mwega nĩgetha ũgaragarie ihiga Ngai ithe witũ na ithuĩ tũtuĩke a gũcemania nawe cemania na ngoro citũ Ngai ithe witũ no gĩũka nĩgetha ũtuĩke wa kwaria na ithuĩ na ngoro citũ tũkorwo tũcihũngũrĩte Mwathani nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ Mwathani mwega ũratwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ tũthiũrũrũkĩte hamwe ihinda inene ũrenda rĩu tũkĩre na nĩgetha tũthiĩ ngoro citũ nĩ itumanĩirwo nĩ nduma ihinda inene ma Mwathani ũrenda tũkũgarũrũkĩre tũkũũkĩrĩre tũgũthiĩre na tũkũrutĩre wĩra Mwathani nĩ tuorio kana no tũraka Mwathani mwega tũiguĩre tha tũhote gũgwakĩra na nĩgetha nyũmba ĩno yaku Mwathani ĩtige kuonwo oro mĩtĩ Ngai ithe witũ mũthenya o mũthenya tũgĩũkĩra twĩkaga wa kũgomana na mabataro maitũ Mwathani rĩu nĩ tũkwenda kũhorera wega ma na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Ngai ithe witũ ũtuĩke wa gũka na gũcemania na mabataro maitũ marĩa ũĩ ma o ũmwe witũ Mwathani kũrĩa gũtũremete Jehova nĩ ũroka mathĩna nĩ maingĩ mũno ma no nĩ ũgũcemania na ithuĩ Ngai mwaka ndũgĩthirĩte mũno no mweri ũmwe baba marĩa tũtanyĩte ma mwaka ũyũ Ngai ithe witũ nĩ tũgũkũmenyithia na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhingĩria we wĩ Ngai witũ na ithuĩ tũgũtũra tũrĩ aku wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Kei tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩa Kristo ithuothe Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa ũtũhe wega waku tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ ndũanĩire andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe secretary. Nĩ wega mũno mũtongoria witũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mweke ũcio wahe nĩgetha menyithie andũ a Ngai maũndũ marĩa me mbere itũ kiumia gĩkĩ tũrorete. Wa mbere nĩ kũmũgeithia na ngeithi njega cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ ona niĩ ndĩ mwega Ngai nĩ anyendete na nĩ athiĩte na mbere kũnũmbũia ona kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ndĩ mũhonoku na rĩĩtwa rĩakwa nĩ Peter Njoroge wa Mwendia na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo nĩ ũguo nĩ maya. Ngwatanĩro igũkorwo ihiana ta ũũ. Rwaka matigakorwo mena ngwatanĩro mũthenya wa Jumaine tondũ ngwatanĩro ciothe igathoma kwa Paul mũrima wa Gĩcura no andũ arĩa maikaraga Rwaka nĩ marerwo matithie thutha wa gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩanjogu magakorwo mena ngwatanĩro kwa James ĩgĩtao wa Paul na o acio a Kĩanjogu aikaria kuo nĩ marorio metĩkĩre maririkane karĩko kao. Nakuo Gĩtuamba ngwatanĩro ĩgakorwo kwa Esther Nyambura wa Wangai na rĩtwa rĩngĩ rĩetagwo wa Cũhĩ nao aikari a Gĩtuamba onao marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Kagondo matigagĩkorwo na ngwatanĩro tondũ tũgagĩkorwo twĩ kwa ithe wa mũthee. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũkoniĩ njanjo ya mũrimũ wa COVID na tũkerwo ũmũthĩ andũ arĩa marecanaga njanjo ya COVID me gũkũ kanitha-inĩ haha kanyũmba karĩa twakire ga Kama nĩho marĩ. Rĩu mũndũ wothe ũrĩa ũtathecetwo cindano ya gatatũ na ũrĩa ũtathecetwo ya kerĩ na ya mbere nĩ agĩrĩirwo nĩ agere ho nĩgetha agĩthecwo. Nĩ marathecana cindano ya mbere
na ya kerĩ na ya gatatũ angĩkorwo mũndũ nĩ akinyĩtie mĩeri ĩtandatũ kuma rĩrĩa athecetwo ya kerĩ, no ũthiĩ ho nĩgetha ũheo ya gatatũ. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kwĩna wĩyandĩkithia haha hakuhĩ na ithuĩ haha junction. Koguo mũndũ ũrĩa ũtoete kura, mũndũ mwerũ ũrĩa ũtoete kura nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ hau nĩgetha yandĩkithie nĩgetha agaikia kura mweri 9 mweri wa 8 hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũgĩthurana. Nao athuri a kama nao nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Kuma metha-inĩ ya mũtungatĩri witũ nĩ tũraririkania atĩ kwĩyandĩkithia kwa irathi cia moko na cia kũbatithio kwa andũ agima no kũrathiĩ na mbere, na ũhoro ũyũ ũkanjĩrĩria kiumia gĩkĩ tũrorete. Sunday ĩno ĩroka nĩguo irathi ici ikanjĩrĩria, na koguo ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa mũndũ ũrĩa ũrenda kũigĩrĩrwo moko kana kũbatithio kwĩyandĩkithia obici-inĩ ya mũtungatĩri. Tũgacoka tũkaririkanio ũhoro wa ũngania wa mbeca ũrĩa ũkuo, toguo vice chairman kana church warden atũmenyithia, na nĩ tũrĩ na mũndũ ũtũmĩtwo nĩ development committee nĩgetha oke atũhe ũhoro ũcio, na ketũrore wa Bob kana hakuhĩ nĩgetha oke atũhe ũhoro ũcio. Wakamũiria ndĩmũmenyithie atĩ Kagondo Ndederu Welfare Group nĩ magakorwo mena mũcemanio wao mweri 6 mweri wa 2 kũrĩa Calvary Church Ndederu kwanjĩrĩria thaa 8, na nĩ tũrakĩrwo atĩ members erũ nĩ makeyandĩkithia mũthenya ũcio. Njoke ndĩmũmenyithie atĩ kũrĩa Wangunyũ, twamĩtaga Wangunyũ High School no rĩu ĩtagwo St. Angela Girls High School, nĩ marenda kuongerera mwako wa dormitory ĩrĩa ĩkoragwo nĩ ciana ciao ĩthiĩ na igũrũ, na nĩ maroria tenda andũ arĩa marutaga wĩra wa mĩako, nĩ marorio arĩa mangĩenda kũruta wĩra ũcio wa gwaka dormitory ĩyo no mathiĩ moe document cia tenda kũrĩa St. Angela kana Wangunyũ mbere ya mweri 1 February. Koguo mena ũmũthĩ na rũciũ, tondũ fomu icio irenda icokio mweri 1 mbere ya thaa 4 rũcinĩ, na tũgakĩmenyithia atĩ marũa macio ma tenda makahingũrwo oro mweri ũcio mweri 1 thutha wa thaa 4 o kũu cukuru-inĩ. Na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrutaga wĩra ũcio nĩ ĩratũmenyithia atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ena right ya kũũria kĩũria thutha wa ũhoro ũcio tenda ĩyo kũheanwo, tondũ kamĩtĩ ĩyo ĩna ũhoti wa kũrega kana gwĩtĩkĩra tenda oro yothe ĩrĩa ĩkĩtio kuo. Ndirona nyina wa Bob, tũgĩthiĩ na mbere. Hena imenyithia igĩrĩ cia gĩkuũ. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Paul mũrima wa Njaga kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Juma mweri 21 thibitarĩ-inĩ wa Nazareth. Andũ maracemania gwake mũciĩ Ndederu hakuhĩ na Makutano House o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 2 mweri wa 2 kiumia gĩkĩ tũrorete. Service ĩyo ya igongona rĩu ĩgakorwo gũkũ St. Andrews Church kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wao kũrĩa Kĩanjogu kũng'ethera obici ya Health Center ya CDF. Wa Bob nĩ aiganĩire gũciana ũrĩa church warden witũ aiga, koguo ndegũgĩũka.
Ndumiriri ĩno ya gĩkuũ kĩa Paul Mũrima tũkinyĩirio nĩ Samuel Gĩcura wa Njaga. Tũrĩ na kĩmenyithia kĩngĩ. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mũtigaire David Kĩmemia Gĩtaũ wa itũũra rĩa Ndenderũ hakuhĩ na kanitha wa Jehovah Witness. Ũyũ nĩ mwana wa Stephen Gĩtaũ wa Kĩmemia. Andũ a mũciĩ na arata maracemania kwao mũciĩ Ndenderũ hakuhĩ na kanitha wa Jehovah Witness o mũthenya thaa 11 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Jumatano mweri 2 kanitha-inĩ wa St. Francis Catholic Church Ndenderũ thaa 5 na thutha mathiko magakorwo kaburi-inĩ cia Ndenderũ. Handũ-inĩ ha family nĩ Stephen Gĩtaũ we mwene. Macio nĩmo maũndũ maya tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Wanjaũ haha twĩna ibuku rĩa Ngai nĩ kĩrĩkanĩro kĩonwo kũrĩa Sunday school mathomagĩra, na koguo hagĩkorwo he mũndũ watiga kĩrĩkanĩro gĩkĩ kuo no etĩkĩre oke gũkũ vestry nĩgetha akĩoe. Mwathani agocwo. Mũrĩ a kanitha? Niĩ na niĩ ndĩ mwega, mwaka mwerũ. Jesu witũ nĩ anjĩkĩte wega, na nĩ ahete wega wake. Ngai gwatu kũiganwo nĩ tha ciake na ũtugi wake. Ngai gwa kũmũtungatĩra matukũ matarĩ mũthia. Ndĩkĩrĩ mwega ndĩ mũhonoku, ĩĩ nĩ ngeneire Mwathani. Kĩrĩa gĩatũma mũtongoria anjĩre njũke nĩ tondũ wa kĩama gitũ kĩa manyina, njuge atĩ nĩ ihinda rĩa atumia, mũndũ wothe ũtarĩ mwamũre oke eyandĩkithie, na nĩgetha ihinda rĩa kwamũrwo agakĩamũrwo na atuĩke matha. Na tũheanĩte o mweri ũyũ wa 2, mũndũ ũrĩa ũgũka thutha wa mweri wa 2 nĩ agweterera mwaka ũcio ũngĩ. Koguo mũndũ wothe ũngĩenda kwamũrwo oke eyandĩkithie rĩu, na nĩgetha one Rahabu anyone, na nĩgetha ĩkĩrwo list-inĩ na tũcoke kwĩruta ũhoro wa manyina, na Ngai no ũkũmwĩka wega. Hau hangĩ o mweri oro ũyũ nĩ tũkwambia gũcokia kandi citũ cia blue. Ona ũmũthĩ ndĩ na atumia erĩ manengera ciao, koguo we wĩna kandi yaku mũciĩ ũmĩrehe rĩu na mbeca ciaku iria twĩkĩraga, na nĩgetha icokanĩrio ciothe hamwe itegũcokio manuthu, tondũ treasurer nĩ akorwo na wĩra mũritũ mũno wa kũreherwo nginya ndagĩka ya mũico, nakuo kũrĩa coordinator akoiga ndegũcaina rĩngĩ. Koguo nĩ ndamũthaitha mũno ndĩnyihĩtie mwambire gũcokia mweri-inĩ ũyũ wa 2, tũhetwo nginya mweri wa 6, no 6 itigacainwo. Koguo nĩ ndamũhoya mũcicokie. Ũcio ũngĩ, harĩ na andũ macokĩtie kandi kuma last year, na kandi icio ikoretwo ina Rahabu kana treasurer, na etagĩra o mũndũ athiĩ etie kandi yake. Ena kandi makĩria 10 na kĩndũ, na rĩu ene no ko moigaga kandi ciao nĩ kũra ciorire. Please we ũtarĩ na kandi yaku wone Rahabu ena kandi icio na cigũkũ wabici, ũke nĩgetha ũcioye, na nĩgetha ũcokie karĩko gaku ho, ũcoke ũmũnengere, na Ngai wa muono wĩka wega. Hau hangĩ atumia nĩ mũkĩ ũrĩa tũreka, ũrĩa ũtarĩkirie karĩko gake Sunday one Rahabu ũmũthĩ kana wanyone tũrĩkanĩrie, nĩgetha tũcoke Jumaine tũgathiĩ kuona Esther wa Mũrima. Ũguo nĩ tũkĩũĩ ithuothe, na Mwathani no egũtwĩka wega.
gituamba twerwo tutigwo ni ngucokera ringi na tondu twerwo ni tukuria ranji please ndamuthaitha muno andu agituamba tondu twaigua ati Sunday ni itu tutiramenyete uguo umuthi niguo twerwo ati Sunday ni gituamba igatongoria na ciare ndwa gituamba ndari kuo mwitikire please thini wa mwathani mwitikire tumutigwo ndagika ithano tu twarikia mau mangi na nigetha tucirira tugeka Sunday ni ndamuthaitha ndire no ndungi kwenda o kumugeithia na mwaka mweru na ndimwe ati Ngai no amwikite na no amwendete na ni tukuta wira wa mwathani Ngai atuika mututeithia Ngai wa murathime endo wakwa thini wa mwathani njithikiriai ndimumenyithie ati ni turi na maratathi turenda kuheana ndagika ici nigetha mundu uria angikorwo ena ibataro arenda kuhoerwo andike ibataro riu riake hau karatathi-ini kau na acokie karatathi kau either acokie kuria guku vestry kana atwarire secretary kuria ofici ya mutungatiri prayer request turatathi turaheanwo ni John Megwe na ndika ni kuona mundu wa kumuteithia ithe wake oi na hau uguo ona people ena tuo ni mateithio nigetha tuheanwo ni ihenya na mundu akiririkane gwicokia prayer request iyo yake asante dio ati request prayer request icio igwikio gathanduku-ini gaka koguo nä tå gwä caria å rä a gekå igwo harä a andå mekumä ra nä getha må ndå aikie ihoya rä ake hau katoni-inä ä no Show waku ogitekera kongwira ona itarekende gekiregerero kera itarembere gyathumbira ojigeire ere athuri othe nĩ maima na rwĩmbo rwao no moke mainage athuri othe athuri
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tukuthi kuina rwimbo rwitagwo nĩ ngũigua mũgambo wa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ ngũigua mũgambo wa Jesu Mũgori. We ajenie ngoro nĩngũka Jesu njoke harĩ we theria ngoro yakwa rĩmya na thakame yaku ũkanjĩra mũmocu hinya waku ũhe ũkandĩ maganu mũno ũgĩe magana nĩngũka Jesu njoke harĩ we theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku nĩtũgwĩtwo nĩ Jesu atũhonokie atũhe gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ nĩngũka Jesu njoke harĩ we theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku na tondũ wa wendo waku twakũgoca mũno nĩngũka Jesu njoke harĩ we theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku nĩngũka Jesu njoke harĩ we theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku nĩngũka Jesu njoke harĩ we theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. tũhũrĩre athuri acio rũhĩ rwega mũno mahinda-inĩ maya nĩ ngwĩta Dr. Fudi ndĩnyihĩtie ũhoe nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 na mega kanitha rũgamai arĩa menacio marũgame arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mega Rũgamai arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena mbeca cia gwaka mwako nĩgetha tũhoe. Mwathani amũkĩra ngoro cia ndungata ici ciaku. Aya Mwathani ũhutĩtie nĩgetha mamũrage gĩcunjĩ kuma kĩrĩa ũmaheaga. Ĩtĩkĩra kũrathima arĩa marutĩte na ngoro ciao magĩcoka gũikia thĩinĩ wa kĩondo gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani nĩgetha gĩtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa biacara ciao, thĩinĩ wa mawĩra mao, ona maũndũ marĩa mothe mekaga Mwathani, na nĩgetha marathimagwo. Nao arĩa othe nao merutĩire nĩ ũndũ wa kũruta gĩcunjĩ kĩa mega project, ĩtĩkĩra onao kũmarathima na kũmaikũrũkĩria irathimo ciaku cia mwanya. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa weranĩire hingo ĩrĩa Daudi na mũriũ wake Solomoni magwakagĩra, irathimo ciaku nĩ irĩtwaranaga na arĩa megũgũthondekera handũ ha kũhoyagĩrwo. Ĩtĩkĩra kũmaikũrũkĩra na kũmarathima nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen.
rekei o tũrũgamĩte ũguo rekei tũrũgamĩte ũguo tũhoe mwathani nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩa mũico wa mweri wa Januari. Jehova, watũhe mwathani kiumia kĩrĩa wamũrĩirie andũ akakondo matongorie Ngai wa matu-inĩ. Rĩu tũraigua nĩ tũrathimĩtwo rĩrĩa baba tũgũtongoragio, ona nyĩmbo-inĩ baba-inĩ witũ nĩ twakũigua ũgĩtwarĩria. Rĩu twĩ kiugo-inĩ gĩaku baba nĩ tũrenda ũtwarĩrie Jehova. Reke ngĩgaya mũgate wa muoyo baba, o mũndũ o ũmwe witũ mwathani ainũke ahũnĩte ngoro yake Jehova, na akiugaga nĩ akuonete. Rathima nake airĩtu na atumia na ciana othe Jehova, twari ithuothe tũrathime twĩ hamwe nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire.
na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana twacokia ngatho. Jesũ arogocwo. God is good and all the time. Andũ arĩa maikaraga mwena ũrĩa wa ofisi mũrĩega, na arĩa maikaraga mwena wa thukuru, ona arĩa angĩ mambĩrĩirie kanitha ĩrĩa tũtarĩkĩtie mũrĩega, jikai ũguo. Hathĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter Mũgacia wa Mũthuma, na makĩria mothe nĩ honoketio nĩ Mwathani na aikĩrĩtie ngoro yakwa na kĩĩrĩgĩrĩro. Kuma rĩrĩa njĩtire nĩ mĩaka mĩingĩ, na no atũre atĩ amenyereire na ngitĩrĩte na atwaranĩte hamwe na niĩ. Nĩ kwenda gwĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri ĩrĩa ndi, nĩ ũndũ wa kũhe kamweka gaka ndungate thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrũgama handũ haha, no nĩ atũhete ithuĩ andũ a kagongo tũtuĩke a gũtungata. Njokie ngatho nĩ ũndũ wa kĩama gĩa kanitha, nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩrio na ndũgame mbere yanyu ndĩmũhe kiugo kĩa Ngai. Ona inyuĩ ciriki othe nĩ ndĩmwendete, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrutagwo kwao na hinya, mũndũ okaga nĩ kwĩyendera. Jesũ arogocwo. Ngai amũrathime, na rĩu mũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, mũigue nĩ mũkwenda kwara ngoro cianyu wega, mũciharĩrie nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩonere handũ thĩinĩ witũ. Jesũ arogocwo. Kiugo kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũtongoria Januari ĩ yothe, kana kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthomwo Januari ĩ yothe, kĩraiga atĩrĩrĩ na ũhoro ũcio wa gĩthũngũ, atĩ practical step of faith, kana gũkinya makinya maranyitĩkana ma wĩtĩkio. Jesũ arogocwo. Wĩtĩkio nĩ kuuga atĩa? Wĩtĩkio tũngĩrora thĩinĩ wa Ahibirania 11 yugaga atĩ wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia maũndũ marĩa matarĩ ho mehwo. Jesũ arogocwo. What is a faith? It is a substance of things that are hoped for. Ũndũ ũcio wĩrĩgĩrĩire rĩ, wĩtĩkie Ngai wĩho. Ũguo nĩguo wĩtĩkio ugaga. Jesũ arogocwo. Na he rwĩmbo tũinaga tũkaiga atĩrĩrĩ, tũtitũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, ĩndĩ tũtũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Jesũ arogocwo. Na ciugo icio cikoragwo thĩinĩ wa Jakubu, atĩ tũtitũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Na nĩ twagĩkĩrĩrwo maandĩko macio me thĩinĩ wa Ahibirania 11 maraiga atĩrĩ, rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩkĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Jesũ arogocwo. Koguo rĩrĩa wakinya ikinya rĩa wĩtĩkio ũgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũrenda rĩ, nĩguo ũkuonithania atĩ ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire wĩho. Jesũ arogocwo. Na rĩu wĩtĩkio no nginya tũthiĩ na mbere naguo. No nginya mũndũ eyoe kuma harĩa arĩ, na nĩguo akinyũkie makinya ma wĩtĩkio kuma rĩu. Jesũ arogocwo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩmuona nĩ active rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndakwarĩrio kiugo kĩa Ngai ũgakinyũkia rĩ, Ngai nĩ arĩkinyũkanagia hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Ciugo iria tũkoretwo tũgĩthoma nĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 1 kuma 1 kinya 6 yugaga nĩ Aisiraeli marĩ thĩinĩ wa kambĩ, matiathiaga ona kũ, no mbere ĩyo nĩ mathiaga makahũra na ndũrĩrĩ iria ingĩ, na magacitoria na makegwatĩra matũũra marĩa maikarĩirwo nĩ andũ angĩ, a Filisti na Hivi acio othe maikarĩire, no nĩ mathiaga makamahũra, no nĩ makinyire handũ magĩikara thĩinĩ wa kambĩ na gũtirĩ ũndũ mekaga. Jesũ arogocwo. Ũngĩikara ũguo wĩ stagnant ũtegwĩka ũndũ rĩ, kwĩ maũndũ monekanaga nĩ ũndũ wa gũikara ũtegũthiĩ na mbere. Jesũ arogocwo. Ta rĩu maĩ mangĩikara ũguo mategũthiĩ na mbere nĩ hagĩaga na mosquito handũ hau. Jesũ arogocwo. Twĩ hamwe. Jesũ arogocwo. Nĩ hagĩaga na mosquito handũ hau, nĩ hagĩaga na indo citarĩ njega. Rĩrĩa waikara ũtegwĩka ũndũ rĩ, ũtekũmotivate, ũtegwĩka practical step of faith rĩ, wahota gũkorwo nĩ maũndũ matakwagĩrĩire tondũ ndũrathiĩ na mbere. Ona gathitobu kangĩaga gwakio mwaki, hagĩaga na indo cikũingĩra hau cikahana ta cigũtũũra hau, no rĩrĩa mwaki wakio tũnyamũ tũu nĩ tweheraga. Koguo nawe rĩrĩa ũkwĩyakĩria mwaki we mwenyewe, Ngai wa matu nĩ ũkweheria maũndũ marĩa matakwagĩrĩire. Jesũ arogocwo. Koguo rĩrĩa waikara handũ hamwe ũkoragwo hana ta ngari ĩigĩtwo parking ĩtegũthiĩ. Nĩ ihinda rĩa kuoya ngari yaku na gũthiĩ na mbere nayo. Mwathani arogocwo.
Odonge andå ameragwo merirwo ma break the camp na matuĩke a kwĩgwatĩra. Koguo nawe tondũ we ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, hena haku ha kũ break camp ĩrĩa ũkoretwo thĩinĩ wayo, no thiĩ ũka advance, no thiĩ ũkegwatĩre maũndũ marĩa me mbere yaku, tondũ mekuona nĩ maingĩ no ũtangĩoya ikinya. Ta anake arĩa ana marĩ na mangũ ũrĩa moire ikinya makiuga atĩ twaikara haha no tũgũkua, twathiĩ kwa Assyria no tũgũkua, no reke tũthiĩ menda gũtũraga matũrage na matũhonokie rĩ, hena bata we ũtue itua rĩa kuma hau ũrĩ, ũthiĩ mbere, ũthiĩ na mbere, wenda kũhonoka ũhonoke, na wenda gũthira ũthire, no ndũgaikare hau ũrĩ ihinda ona rĩmwe. Mwathani arogocwo. He handũ hangĩ ndĩrathomire ndĩraigua haraigaga atĩrĩrĩ, if you cannot begin you cannot go there. Amen. Nĩndanyitĩkana hau wega. If you cannot, angĩkorwo ndũngĩanjĩrĩria ũndũ rĩ, ndũngĩthiĩ harĩa. Amen. Koguo hau ũrenda gũthiĩ rĩ, nĩ ihinda rĩaku wambĩrĩria. If you cannot begin you cannot go there, my dear brethren. Koguo ambĩrĩria ũndũ mweri wa Januari ũgĩũka gũthirĩrĩkĩra. Anjia kaũndũ kau wendaga, onokorwo nĩ kũgũra ngũkũ 2 cikũrekerie matumbĩ. Amen. Ũgĩe na tũcui tũingĩ nĩ ũgũtherema. Mwathani arogocwo. If you cannot begin you cannot go there. Koguo ũtige gũikara hau, ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Jesu arogocwo. No horo ũcio ũngĩ nĩngũmwĩrĩte wanake acio atatũ marĩ na mangũ. Ũhoro ũcio ũngĩ naguo nĩ wa gũtũmĩra kanyamũ kau kanini wĩ nako. Kau kanini wĩ nako ndũgakaire, no gatũme umĩre. Mwathani arogocwo. Kawĩtĩkio kau kanini wĩ nako onokorwo nĩ kahĩndĩ ka karitari, gatũmĩre na Ngai nĩegũtũma andũ aya mathire makĩiguĩka na magũrũ mao marĩ na mũrurumo mũnene, tiguo? Na magĩtuĩka kũrĩa na kũhũna. Jesu arogocwo. Ĩkorwo matioire ikinya maikarire o hau, mangĩaikarire na ng'aragu yao. Jesu arogocwo. Andũ acio angĩ nĩ mũtumia ũrĩa werĩtwo nĩ Elija atĩrĩrĩ, amũrugĩre, nĩ kamũtu erirwo amũrugĩre. Tũrahunjia na inyuĩ tiguo mũtikore mũno mũrĩ o kĩhunjio-inĩ. Jesu arogocwo. Akĩrwo nĩ Elija kamũtu kau ũrenda kũrĩa ũkue rĩ, ta ndugĩra nyambe ndĩe. Wona ndarĩa rĩ, gagĩtuĩka ũteithio wake wa ihinda inene. Mwathani arogocwo. Kanyamũ kau wĩnako kanini kahũthĩre na nĩgegũtuĩka ũteithio waku wa ihinda inene. Amen. Kahinya kau wĩnako kanini kahũthĩre na nĩgegũtuĩka ũteithio waku wa kĩ? Mũtumia ahũthĩrire o kanyamũ kanini aheanire. Rĩrĩa aheanire maguta maya akĩrugĩra Elija nawe arĩaga nĩguo akue rĩ, tiguo? Twĩ hamwe kana nĩ mũndigire? Na rĩrĩa ahũthĩrire kanyamũ gaka endaga kũrĩa akua akĩhe ndungata rĩ, gagĩtuĩka ũteithio wake wa ihinda inene. Koguo nawe gĩcunjĩ kĩu gĩaku gĩa 10 onokorwo gĩ kĩnini atĩa, anjĩrĩria kũringana na kĩrĩa Ngai akũrathimĩte. Mwathani arogocwo. Amen. Anjĩrĩria kũrutaga nyũmba-inĩ ya Ngai no hoti ũrĩa wĩ naguo. Tiga kũrora arĩa mararuta nyingĩ, rora wecia level yaku ĩrĩ ũrĩ. Ningĩ ona nĩ njokete thutha nyenda kwanjĩrĩria harĩa ngwĩte. Mwathani arogocwo. Na ngona Ngai akĩrũgama hamwe naniĩ. Jesu arogocwo. Okorwo nĩ ta maũndũ marĩa muonete tũgĩka gũkũ kanitha-inĩ, twĩkĩte nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra. Jesu arogocwo. Tũgĩhende twagiagwo nĩ speaker ici, tũgĩtongorio nĩ mũtongoria, agĩtwĩra ngatũrutia nga 2,200 na ũhoro ũcio nĩ wathirire. Ĩkorwo tũtiambĩrĩirie endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Mũtirona tũkĩrwo twanjĩrĩrie tũtue tũrimũ twanjie gũikia mbeca na nĩ tuonete mbeca citũ harĩa cithiĩte cia mwako. Mwathani arogocwo. Hau atongoria aitũ matitũthuithĩtie. Jesu arogocwo. Na nĩ tũrona nĩ tũgũkinyĩra nyeki. Congratulations ona mũnene wa development. Mwathani arogocwo. Ĩkorwo tũtiambĩrĩirie maũndũ maya, tũtingĩtuĩkĩte a kwĩgwatĩra. Jesu arogocwo. Koguo na tũthiĩ twambĩrĩrie maũndũ. Kĩrĩa kĩ hinya na mũndũ nĩ kwambĩrĩria ũndũ, na wona wambĩrĩria wonaga ũgĩthiĩ hanene. Jesu arogocwo. Wonaga Ngai akĩrũgama hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Koguo if you cannot begin you cannot go there. Okorwo nĩ wenda gũthiĩ harĩa, ambĩrĩria.
ambĩrĩria ũndũ na wona wambĩrĩria nĩ ũgwĩkora wĩ harĩa wendaga. Jesu arogocwo. Okorwo nĩ gũikia gacunjĩ handũ gũkahithaga ũkona weka kĩũndũ ũrigwo nĩ atĩa. Jesu arogocwo. Koguo rekei twambĩrĩrie maũndũ marĩa megũtũma tũthiĩ na mbere. Na ndamwĩra rwĩmbo rũrĩa tũinaga tũkaiga tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Tondũ andũ marahumbwo maũndũ nĩ marĩa marona na maitho. Ĩkĩra wĩtĩkio thĩinĩ wa maũndũ maku na nĩ ũkuona Ngai wa igũrũ agĩũka thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Utige gũtũra no warora maũndũ marĩa makũrigicĩirie ũkona ndũngĩthiĩ na mbere, no ũngĩkĩra wĩtĩkio nĩ ũgũthiĩ na mbere. Jesu arogocwo. Koguo rekei tuoe ikinya ndwakwa thĩinĩ wa Mwathani. Andũ tarĩu tũngĩrora mũndũ ta mũthuri ũyũ wa Aminita ta Nuhu erirwo nĩ Ngai ake thabina. Itiguo erirwo ake thabina, na hĩndĩ ĩyo kwarĩ iriũa rĩahanaga ta rĩa mũgaa, no akĩrwo aka thabina. Na nĩkĩo aiguaga andũ nĩ maigua hinya kũingĩra thabina ĩyo tondũ maroria mũthuri aratwĩra atĩa, na kwĩna riũa na aratwĩra atĩ nĩ gũkuura. No we agĩĩtĩkia Ngai kũringana na ũrĩa erirwo na agĩĩka ũguo, na agĩtuĩka wa kũhonokia andũ ake 8. Mwathani arogocwo. Na agĩtuĩka wa gũthiĩ akĩaga nyamũ ciothe na agĩtuĩka wa kũhonokia. Ĩkorwo ndo akĩoire ikinya rĩa wĩtĩkio. Rekei tuoe ikinya rĩa wĩtĩkio nĩguo tũtuĩke a kwĩgwatĩra maũndũ marĩa me mbere itũ. Rekei tume hema-inĩ iria twĩ thĩinĩ wacio. O mũndũ eka hema-inĩ karĩa akora thĩinĩ wako. Tũtirĩ hema-inĩ ĩmwe ithuothe. O mũndũ harĩa araigua hema-inĩ. Na wona wakinya ikinya rĩa kuuma, Ngai wa matu-inĩ nĩ ũkinyũkania hamwe nawe thĩinĩ wa mwaka. We have to break the camp na tũtuĩke a kwa advance tondũ Ngai witũ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ikinya rĩrĩa ũgũkinyũkia ta andũ aya marĩ na mangũ, Ngai egũkinyũkanĩria hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Wakinyũkia ikinya rĩna, Ngai egũkinyũkanĩria hamwe nawe. Koguo Ngai witũ nĩ wetereire wambĩrĩrie. Amen. Ngai witũ nĩ wetereire wĩke atĩa? Wambĩrĩrie ikinya rĩrĩa ũgũkinya na nĩguo atuĩke wa kũingĩra. Okorwo nĩ gũkaga gũkũ mahoya-inĩ kanitha-inĩ ũgokaga, onokorwo wiki ĩyo ĩrarĩ ya mahoya matinatuĩka ma gũthira. Mahoya no megũthiĩ na mbere. We ũgoka kanitha no ũkeneana na ũkahoya na Ngai nĩ egũtuonekanĩra. Jesu arogocwo. Tarĩu he mũthuri ũngĩ ngũgweta ũhoro wake. Jesu arogocwo. Ũcio rĩrĩa aheirwo rita nĩ arengire gũtuĩka tired. Retired but not tired. Akĩrega gũtuĩka tired tondũ nĩ aheo retire. Agĩũka rĩmwe gũkũ agĩtwĩra nĩ enda gũtwara aheo retire, akĩamba kũingĩra kũrĩa kwa TV, akĩanjia gũtara rũrĩrĩ, agĩcoka agĩtwĩra tũmũnengere nguo atwarenda kũrĩa turuka na andũ mena njaga. Jesu arogocwo. Agĩcoka na no athiĩte wega hĩndĩ aratũreheire itangi. Nĩ mwamenya ndũ hĩndĩ aratũreheire itangi. Koguo nawe ũtuĩkĩte wa gũkinya hau ha retire, ũmenye ndũtuĩkĩte tired. Jesu arogocwo. Ũmenye ndũtuĩkĩte kĩ? Tired. Nĩ mawĩra macio warũgamirio, no ũthiĩ na mbere no ũtungata waku ũtuĩke wa kũgacĩra. Jesu arogocwo. Koguo area ĩyo ĩ thĩinĩ wayo tiga gũikara thĩinĩ wa hau. Tuĩka wa kumagara, wĩgwatĩre maũndũ marĩa me mbere yaku na Ngai wa muone gũkuonekanĩra na gwĩke manene. Mwathani arogocwo. Ngai wa matu-inĩ wona wakinya ikinya rĩa wĩtĩkio nĩ egũtwarana hamwe nawe. Ona ni he maũndũ ingĩtarĩra niĩ mwenyewe njĩkĩte na gwĩtĩkia Ngai. Tondũ hĩndĩ ndatũraga mũcire ndekĩte driving, no ndaigua ũrĩa andũ marakua nĩ ngari, ngĩigua guoya. Amen. Ngĩigua guoya. No mũthenya ũmwe ndĩ mũciĩ ngiuga atĩ ngũtũria nyamũ ĩno hana no ĩndeithie. Ngĩra mũtumia wĩ hau ũtwendagĩria nduka ngombere mbia, ngĩikũrũka taũni ũguo ngĩgũthiĩ ũguo na ngĩthiĩ ũguo na ngĩthiĩ ũguo na no mũthuri ũmwe wa kanitha ithe wa cikũ harĩa twathiaga ngĩnoga. Ngĩkĩũria ithe wa cikũ kana angĩigua mũndũ ũrenda ndereba anjĩte na nĩ anjĩtire.
na ngĩruta wĩra thukuru ĩno ĩ haha mwathani arogocwo na no ngoretwo ngĩthiĩ na mbere Jesu arogocwo koguo harabatarania tũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ mwathani arogocwo koguo kinyũkie ikinya rĩaku kũringana na ũrĩa Ngai egũgũteithia na Ngai witũ nĩ egũkinyũkania hamwe gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mbere ya Ngai with God all things are possible he Ngai gũtirĩ ũndũ mbere yaku he mũrini wa rũmbũ yuna akaiga atĩrĩrĩ mbere yaku gũtirĩ kiugo kũremwo wĩtagwo kĩhoti wa mothe mbere yaku gũtirĩ kiugo kũremwo wĩtagwo kĩhoti wa mothe gũthaithi ndarĩ hĩndĩ agaconoka mũgwetereri ndagarira nĩkĩo ndatira maitho makwa ndaigũrũ kũrĩa ũteithio wakwa umaga tondũ othe ona korwo no ĩnjagĩrĩre ndĩna ma ndiĩmĩtũra mũno mwathani arogocwo mbere ya Ngai gũtirĩ kiugo kũremwo we nĩwe ũkoragwo nakĩo no Ngai ndakoragwo na kiugo kũremwo we nĩ kĩhoti wa maũndũ mothe ngĩrĩkia ndĩmwĩre Ngai witũ ti gũtonga e mũtongu Ngai ti gũtonga e mũtongu indo ciothe nĩ cia he owns everything kũrĩa guothe wathiĩ nĩ kwa Ngai wathiĩ gũkũ nĩ kwa Ngai Ngai witũ ti gũtonga e mũtongu ona wĩ wake indo ciothe nĩ ciake ti mũtongu gũkĩra Bill Gates tũtingĩmũiganania na Bill Gates ĩrĩa tuuga atĩ nĩ mũtongu mũno no indo ciothe nĩ ciake na thĩinĩ wa Psalms 24 yugaga thĩ nĩ ya Jehova ona indo iria ciothe ciũire kuo mabũrũri mothe ogwata arĩa matũire mo tondũ nĩwe wakĩte gĩtina kĩao maria-inĩ agatũma ikare maĩ igũrũ no ũngĩkĩambata kĩrĩma kĩa Jehova no ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre no ũrĩa wĩna moko matheru na akaga ũru ngoro ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo na ndarĩ ehĩta na ũhinga ũcio nĩwe wakwamũkĩra kĩrathimo harĩ Jehova kĩamũkĩre kũrĩ Ngai mwene ũhonokanio wake mwathani arogocwo koguo Ngai witũ ti gũtonga e mũtongu indo ciothe nĩ ciake koguo Ngai wa matu-inĩ mũrathima tũgũkinyia hau na kiugo no gĩkĩrathiĩ na mbere thiĩ mũgĩgĩthagumagia rĩu nĩ kũrĩa warĩa thiĩ handũ ũgĩthagumie na gĩkũrutĩre ngoro yaku wĩra rekei tũhoe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kiugo gĩaku nĩ kĩagwa ngoro-inĩ citũ mwathani nĩwe ugĩte kiugo gĩaku gĩtigagũcokerera ũguo tũhũ gĩtahingĩtie wĩra ũrĩa ũgĩtũmĩte mwathani ndahoya Baba tondũ nĩ kĩagwa ngoro-inĩ cia andũ aya mwathani gĩtuĩke gĩa kũmateithia naguo maime thĩinĩ wa kambĩ-inĩ iria marĩ mwathani mahũthĩre wĩtĩkio naguo matuĩke a gũthiĩ na mbere Jehova aingĩ nĩ maikarĩte kũndũ gũtiganĩte magakorwo na mabataro matiganĩte maingĩ no ũranjĩra atĩ nĩwe umetereire makinya ikinya na nĩ ũgũtwarana hamwe nao o toguo na keana Baba watwaranire hamwe nao rĩrĩa makinyũkirie ikinya Jehova gwatona Baba rĩrĩ ikinya rĩrĩa megũkinyũkia Jehova ũtwarane hamwe nao nĩ tondũ we wĩ Ngai monekanĩre rathima seti ya rũndenderũ Jehova rathima iria dini mwathani ona arĩa matongoragio othe Jehova twamanena moko-inĩ maku ũmarathimage na ũkamekaga maũndũ mega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo hana twacokia ngatho amen rathimoi Yes,
Ke tũhoye. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ mohoro marĩa twaigua ũmũthĩ na matũ maitũ ma mwĩrĩ nĩ ũndũ wa wega waku magwatanio ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, nĩgetha maciarage maũndũ marĩa magĩrĩire mana marĩa mega mĩthiĩre-inĩ itũ, na rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩgocagwo nĩ ũndũ waguo, tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, gĩa ithe witũ na kĩa mũriũ ona kĩa roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩroikarania na inyuĩ kuma rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Thank you.